Maria tukuharireirie inoro miaraho. Andu magana mana kuma gatagati ga bururi gukuru ukombo-ini wa unyui wa njohi. Njatũkano cia ũteti gwĩthegia gatagati ka gavana na seneta wa kaunti ya Kirinyaga. Parlamenti ino nĩ erutagira na njĩra nene mũno nĩgetha ithuothe tũkĩruta igongona rĩa mitha toko ithuothe nĩ tũrathiĩ kwamũkĩra. Famĩlĩ 20 kũnyitithanio igongona-inĩ rĩa ũhiki wa hamwe mwena wa Limuru. Na andũ na mahiũ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu icigo-inĩ cia Wajir na Mandera. Gatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩ cihandĩte wega thaa 7 tũgĩkũrehera marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri o hamwe na marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere na kũmatha. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩanjĩrĩra mohoro maitũ. Commission ya ithurano na mĩhaka yugĩte ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ icorete mbica ya maũndũ ũrĩa maya gũkorwo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Commission ĩyo yugĩte nĩ harĩrĩirie thengia wa mathĩna kĩhĩri ma ũgitĩri marĩa mareyumĩririe hĩndĩ ya ithurano nini. IEBC nĩ ĩrakarĩtio nĩ ngũĩ iria ireyumĩririe kũndũ gũtiganĩte ikĩenda makinya ma kĩwatho matacũkio. Oho IEBC ĩrauga gũtirĩ na ũhotekeku wa maumĩrĩra o mothe ma gĩthurano gũkorwo magĩthogwo. For us to entrench democracy in Kenya, we need to cooperate. We need to work together as critical players and actors who are given responsibility. Whether you are an observer, whether you're in security, whether you're a political party, an independent candidate, whether you're in the media, you have a role. And therefore, that is the context within which we have invited you here today to share with you what we thought worked and what did not work, and therefore what can be done. That is because we as the new IEBC, we are committed to ensuring that the democracy of Kenya is resilient and is strengthened. And therefore we remain committed to transparency, accountability, and upholding the sovereign will of the Kenyan people. Ruhonge rwa kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruo EACC nĩ rũrekereirie riboti ya o mwaka ĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra na mathabu ma mwaka wa 2024 na 2025 kũrĩa rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũtacũkĩtie ikinya inene mwaka-inĩ ũyũ gũtigĩrĩra atĩ mĩaka ya na hau gũkĩringithania na mĩaka ya na hau kabere kuona nĩ mahotete gũkinyĩra fairo makĩria ma 170 cia ngungio wabici-inĩ cia mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ. Over the past year, Kenya has made significant strides in strengthening the anti-corruption framework. Allow me to just highlight 3 major developments within this past year. One that was significant was the enactment of the Conflict of Interest Act. This landmark law grants the Commission clearer authority and enhanced tools to detect and address conflict of interest issues, which is one of the most pervasive gateways of corruption in our country. The second one was the adoption of the anti-corruption guiding framework. This framework promotes a coordinated and systematic approach to corruption cases, strengthening interagency collaboration, accelerating justice processes, and harmonizing standards across the justice sector. And the third development, which has been debated by many in the public space and in the government sector, is the digitization of public procurement through the EGP.
O mwaka kanitha wa Catholic ni ukoragwo na mweke wa kuhe arumiriri a kanitha ucio aria ni endwa na aria maikaranĩtie na matirathimĩirwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ kanya ga kũnyitithanio igongona-inĩ rĩa hamwe rĩa ũhiki. Parish-inĩ ya Roresho Rimuru family 20 nĩ ciũkĩtie mweke ũyũ na makarathimĩrwo kĩhiko kĩao marũgamĩrĩirwo marĩhi mothe nĩ kanitha. Mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gĩkunga Kariuki ni ararĩ mambura-inĩ maya na aratwarĩria riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya kuoya mĩhĩtwa yao ya wendo o bamĩrĩ ikĩrũmanĩrĩra kũringana na ũrĩa meyandĩkithirie nĩguo kũiyũkia mweke wa kũrũgamĩrĩrwo ngarama ya kũrathimĩrwo kĩhiko kĩao kanitha-inĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ mararitũhĩirwo mũno gũkona mũndũ nĩ acoka na thutha, but now na njĩra ĩno maũndũ magakorwo me maraithi na me mahũthũ na gũteanaga ũtũũro-inĩ wanyu wothe. Bamĩrĩ ici 20 nĩ imwe cia iria iteithĩtio na kũrũgamĩrĩrwo ngarama na mahũthĩro ma gũkũngũĩra kĩhiko. Kanitha wa Gatoleki ũkĩoya mũrigo ũyũ nĩguo gũteithia kuongerera namba ya etĩkia akinyanĩru kĩwĩtĩkio. No aingi acio akristiano acio ri amwe ni kuremwo maremagwo ni gwika mohiki no ni marenda no makaga wendi ucio uhoti ucio wa kuhota gwika mohiki. Riu kanitha ikona ni wega mangihota gwicokanĩria marĩ hamwe na merutĩro maigao ni mekwenda gwika uhiki kanitha kamanyitirira. Ni kuritu piu kimuhuko ni kuritu kimutũrĩre ni kuritu koguo andũ aingĩ matirenda fashion marenda gũikara ũguo mũndũ ahote gũthomithia ciana na ahote kũvindia andũ ake koguo nĩkĩo kĩratũma andũ aingĩ maremwo nĩ maũndũ ta maya. Nĩ ikinya rĩkeneirwo nĩ arĩa mateithĩtio makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene amwe matangĩrahotire gũkũngũĩra kumana na moritũ marĩa marĩ kuo na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Nĩ ũraigua atĩ niĩ no ngwĩrahĩra gwĩka ũhiki wa Jubilee tondũ ndoiga njĩke ndĩ wika ndarĩ afford maũndũ manene ma ngiri na ngiri no ũyũ wa Jubilee nĩ mũkanyitanĩra kanitha ĩkamũteithia ĩkamũrugĩra ĩkamũhe keki na mau nĩmo maũndũ marĩa manene makoragwo me challenge thĩinĩ wa andũ magĩbanga mĩbangĩre yao. Atongoria a ikundi cia kanitha makoretwo makĩhũthĩka kwarĩria arũmĩrĩri ao kũiyũkia mweke ũyũ ũrĩa kanitha wa Gatoleki ũheanaga o rita rĩmwe mwaka. Na kanitha-inĩ the moment mathiĩ kanitha-inĩ mamenyithio na matarwo ũhoro wa kanitha mahote kũmenya atĩ ti makari manene ona ti indo nyingĩ kĩndũ kĩbata nĩ kũingĩra ũhoro-inĩ ũcio wa kanitha-inĩ agakorwo aumĩte na kanitha-inĩ akaga kwaga kuona ũtonga mbere akamba gũthoma na akamenya atĩ to nginya akorwo na indo nĩgetha eke ũhiki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Roreto Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you Charles Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Nakĩo gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Family Lock kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria kũhũrana na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia kiugĩte nĩ kĩhotete gũteithĩrĩria makĩria ma andũ 400 arĩa makoretwo matoretio nĩ thĩna ũyũ na kũmateithĩrĩria kũgarũra mĩtũrĩre yao. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka kaunti-inĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩa Central na kaunti iria irigicĩirie na gũteithĩrĩria arĩa marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi ngananie na arĩa magarũra makanyitanĩra nao kambĩini-inĩ ciao. Ani Ngige wa Nyamũ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa Family Rock kĩambĩrĩirie, andũ arĩa mĩtũrĩre yao ĩgarũrũkĩte kũhĩtũkĩra mũbango wa kũnyitwo guoko na gũkinyũkithio makinya ma gũteithĩrĩrio gũtiga ũnyui mũkĩrũku wa njohi na ndawa cia kũrebia mahũthĩkĩte ta kĩonereria kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie gĩa kuonania atĩ ona arĩa matarĩ marahota kuma mũtondo-inĩ ũcio no magarũrũke mangĩnyitwo guoko ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya bata. Nĩ pioneer ya ũhoro wa andũ arĩa metĩkĩrire thutha wa gũtuĩka rehabilitated kumbũra because tigani ũmũthĩ andũ mararia mũno ũhoro wa kuga ndanyuĩte drugs kahinda kangĩ andũ matiraragia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo anonymous, alcoholic anonymous na narcotic anonymous.
but no ndo wathina wa bururi-ini ni tukitete gukira na kumbura muturire witu at least tuhuthire example citu nigetha teithia andu angi ni ndaturaga ndimenyuaga aturaga gucagia bangi cio ndawa cia kurevia riu ni nikio ndaigire reke huthike ta gicicio kuri andu acio ni ndahuthagira nigetha ndeithie aria uguo ni maroraga makona mbica ciakwa cia tene ndahanaga na uria riu hana riu uguo ni kore tungiteithia andu aingi muno makagaruruka through kuona uria ndahanaga na uria riu ndarie gukinyiria riu andu 400 nio mahotete gukinyukithio makinya macio ma guteithiririo gutiga njohi makamukira urigiti o undu mwe na mathomo ma kumateithiriria kwiohorania na macegera macio ma unyui wa njohi na ndawa cia kurefia. Gikundi giki gikiuga magikinyira andu aya 400 na njira ya imwe kwa imwe. Family 4,000 nicio ihutitio na njira ingi itiganite. Ona wa family imwe mundu umwe wa family iyo ri mundu ucio athia agateithia family yothe. Koguo ni kuga akikorwo tukinyirite andu ta 4,000 ri ni kuga ni andu igana hau thutha, yani makuite andu igana. Tondu agikorwo tuge mundu umwe ukinyiritwo tuge ni ithe wa family iyo ri ciana ciake na kana mutumia wake kana tukio na cousins ciake, tondu uhoro uyu uthiaga waheo mundu umwe mundu ucio nake akahunjia kuri andu aya angi. Ngai atuhete kioneki kingi gia kuga tondu andu aya mangiaririo maria nini maretwo na tunini matambiririe kunywa njohi na maundu macio matarantuika addicted, andu acio matingire hau mari umuthi. Koguo ni twambiririe ingiretwo be bold, break the cycle ya teenagers na ciana nini, kumafundithia madhara ma njohi, madhara ma ndawa cia kurevia ciikage atia muturire-ini waku, iguthukia kioneki giaku atia. Gikundi giki gikoretwo gigithiururuka kuri muingi matauni-ini ngurani guku bururi-ini na kuhunjia ndumiriri ya kuonia andu ati no kuhotekeke aria mari thina-ini uyu kuuma manginyitirirwo na mateithiririo na njira igwete. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Ani Ngige wa Nyamu. Thegio ni Ngige ndi riboti iyo. Mihango yangu ikirara mibarabara-ini ya kuma Kahaini Kaburugi kuhitukira kifereke Kiragi njira-ina nginyagia Gatito mwena wa Kandara Murang'a yambiriirio. Na toria Joseph Wachira atariria waki wa barabara ino wanatura wiranagirwo kuma hindi ya thirikari-ini ya nahau kabere na barabara ino yanahuthika kaingi kambeni-ini indi ihinda-ini riri aikari maratanya ni makugunika. Kwa miaka mingĩ rĩu kuma o hĩndĩ ya thirikari hĩtũku, aikari matũũra-inĩ marĩa barabara ĩno ĩgereire kwanjia o Kahaini, Kaburugi, Kibereke, Kiranga, njĩra-inya nginya mwena wa Gatito matũire merĩirwo gwĩkĩrwo rami kwayo, ũndũ ũrĩa ũtakoretwo ũkĩhanĩka. No riu kuringana na mũmbunge wa gũkũ Kandara Chege Njuguna, waki wa bara ĩno ya kilomita makiria ma 10 nĩ ũrĩkĩtie kwanjia, akiuga marerĩgĩrĩra nĩ ũkũrĩka na ihenya mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ tũraingĩra. Twarĩkia phase number 1, phase number 2, bara ĩyo nyingĩ tũcokete mĩrute harĩa handũ hetagwo Makenjia yambatie ũguo nginya ĩngĩnyitana na harĩa Gatito. Twamĩrĩkia hau yume harĩa handũ hetagwo Gakũi, yambate kuma Gakũi ĩthiĩ ũguo nginya handũ hetagwo Nyoka. Twaima hau tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũtoho naguo twake bara twambatie nginya harĩa Gaicanjirũ. Twaima hau wona twaima hau tuke handũ hetagwo Hacarago, barabara twambatie kuma gwa Carago nginya kũrĩa kũndũ twĩtaga Gĩthumu. Njĩrĩte contractor wega biũ, barabara ĩno nĩ ya gũkũ, ndĩgwakwo nĩ andũ a kuma na nja, barabara ĩno ĩgwakwo nĩ andũ a gũkũ Ng'araria. Amwe ya arĩa marauga matũire mathĩnĩkaga nĩ bara icio nĩ atwarithia a nduthi. Rĩu ningĩ ũndũ ũngĩ ingĩhoya mũhecimiwa witũ nĩ atĩ wona barabara yakwo haho gacigo gaka hekĩrwo matawa, tondũ nĩ hakoragwo na mitino mĩingĩ mũno ya andũ rĩrĩa magĩa anake hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa andũ makanyitwo ngeta. Aikari makĩrĩgĩrĩra matũũra mao nĩ mekũhingũka ona makĩria na makũre, nayo mĩthiĩre ya ciana thukuru ona yehũthe. Tũrakoretwo tũrĩ na thĩna wa gũtwara indo citũ thoko, indo cia mĩgũnda nĩcio makorobia na marigũ, na rĩu thĩna ũcio rĩu nĩ wakinya mũthia. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkorwo atĩ barabara ĩno rĩrĩa ngari cirageraga atĩ andũ arĩa marakoragwo makĩhũra nguo rĩu thaa ici, nguo nĩ irĩkoragwo cirĩ theru,
no ndu wa gatatu ne kuga ati ona mirimu iria turakoretwo tukirwara mirimu ya homa na mirimu iria ingi yukanagia na rukungu riu ni yakinya muico. Ni ndi murutani thiini wa thukuru wa Donorione Kafuruge Center na nitugeragira moritu rira turagira ciana murimo uria wa kiranga muruka. Kiribotera Inooro TV kuma kahaine ka Ndaramuhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Thegi Joseph Wachira ni ripoti hiyo. Na thina wa burori ugumire county cia Wajir na Mandera ni ucungiririe wagi wa mai na irio cia kuigana kuri muingi na mahiu maria makoragwo mehoketwo mwena ucio. Magana ma family itigitu itari na wiki tiga kwihoka uteithio uria ungimauma na thome. Riu atongoria a mwena ucio magikaira thirikari nene kwanyukia uteithio oro wothe na ihenya uria kwahotekeka. Waithira Ndwati wa Mwangi ni na ripoti ino. Bisheno ni okionereria kia hathara ya wagi wa mbura kwa ihinda iraya kaunti-ini cia Wajir na Mandera iria cia rugongo rwa bururi, magana ma mahiu makihotwo ni ng'aragu na gukua na njui itari na mai, undu uria uhatiriirie uturo wa aikari a guku. Tuko na shida kubwa ya ukame na hali mbaya ya ukosefu wa maji. Tunakufa na mifugo wetu wanakufa. Atongoria matiganite a mwena uyu magitabania icera ria kuhura njeki aikari a guku, matwarite uteithio wa mucere na mboco kuri aikari a Sarman, riu makiuria thirikari nene kuigerereka na kuhanyukia uteithio oro wothe niguo kunyihia hathara ya kurwo ni andu. We are asking for your help. We are asking for all the ministries concerned to give us some help, to give us water. We really need water. We need food and we need many things. So we are asking Your Excellency to look at us, to focus, to give us focus so that we help our people. There is a drought-related stress all over the northern counties of Kenya. Indeed, we are cognizant of the fact that the water trekking distance of livestock have increased and livestock mortalities have started all over. We are also aware that the milk production is very low currently and the malnutrition level have gone high. The government is undertaking some interventions and will do all it is best to make sure that the necessary support is provided. Tumeletea watu ya Sarman chakula na vifaa vingine visivyo vya chakula. Iko food na iko non-food items. Tulileta mamatres hapa, tumeleta mablanketi hapa, tumeleta vifaa mingi ya hawa wananchi wa Sarman. Na kuria uguo, atongoria aya ni moritie thirikari kwanirira wagi uyu wa mbura togwati, makiuga kaunti iria cihatiriirio ni gucoka iracoka na thutha. We want to ask His Excellency the President not just to declare this as a national disaster, but to give us focus on this region so that our animals, our women, our people don't die. Giribotera Inooro TV, njitagwo Waithira Ndwati wa Mwangi. Thegi Waithira Ndwati wa Mwangi ni ripoti hiyo. Tukimureka ciĩgiĩ gĩthomo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Julius Bitok ni erĩire arutani a junior secondary atĩ thirikari nĩ kũmaandĩka wĩra wa mũcara mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. Mamokĩte rĩrĩa arutani aya marutĩte notithi ya kwaga gũcokereria wĩra wona thukuru ciahingũrwo thutha thirikari kwaga kũhingia ciĩranĩro cia kũmaandĩka mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. Bitok arĩtie hĩndĩ ya mathiko ma mwana wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa airĩtu wa Met-K akiuria arutani a junior secondary kugia na wetereri amu thirikari ni rarumbuia mateta mao. Maina wa Kĩhara ni otwarĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa arutani ya junior secondary kuruta notithi ya kwaga gũcokereria gĩthomo na thukuru ciahingũrwo mweri-inĩ wa Januari, mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo Julius Bitok ni erĩire arutani ya junior secondary thirikari nĩ kũmaandĩka mwaka-inĩ tũrorete wa kĩgĩna. Kuambia walimu wa JSS, Mheshimiwa Rais amesikia malilio yenu, amewasikia sana, na nataka kuhakikishia kwamba ametuambia kwamba tujipange, tuhakikishe kwamba in the next financial year tuweze kuweka budget ili watu wetu wa JSS walimu waweze kuwa confirmed. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa Baringo ya Rũgongo Joseph Makirabu na ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri nĩ ateteire thirikari akiuga nĩ ĩkoretwo na thĩna wa mbeca no hĩndĩ mwaka-inĩ wa kĩgĩna mateta mao nĩ maroretwo na nĩ magũkorwo makĩrũmbũiyo. What we are telling you, and I want to speak from point of authority, is
allow us to look for money in supplementary to ensure that when they are promoted, they get salary. And when they are converted to permanent and pensionable, they have something on their table. Oho Makirab ni ahithuritie ati gucererwo kwa mbeca iria ihagwo macukuru ni thirikari nikuo kuongerire murigo munene ruhonge-ini rwa githomo. When we were about to now look for the money for the JSS confirmation in this month, lecturers wakaenda strike on a failed CBA, an agreed CBA that went through the court, and the court said government must honor this CBA. Sasa hiyo shida tena ikakuja kukula budget. Ritana riake riukite thiku nini tu thutha wa atongoria a urumwe wa arimu a kupeti gicigo-ini kia Rift Valley ya rugongo kuga ni makugomera wira angikorwo thirikari ndikuhingia ciraniro ciayo kuna mbeca iria maheagwo ciringi 17,000 maugite citiramaigana. These teachers of Baringo and teachers of this country, if there is no confirmation of JSS in January, we are not going to back to class. We cannot get 17,000 shillings. We believe with your guidance and your presence in that education committee, you will do something for us. Girifotera Inoro TV. Jitago Maina wa Kihara. Riboti ya Maina wa Kihara ni yaratoe mweke wa kwamba kumuka o hanini tu ni turacokereria na mohoro mangĩ. This festive season, experience two worlds of one journey, from the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View travel, moments that matter, memories that last. Niurenda kuhita nyumba yaku na mafati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Royal Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mafati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Haro, kaweko waedu ndi handu mugunda-ini muirige ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be my boy guko ni gwa Suluhu Land Limited ndaika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100 inayo ri ni 395 peke yake. Thitima ri area mairi emaria neighbor yaria kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-ini citu Royal Town Greek Towers 5th floor. Kuringana na ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO, atumia nĩo magiaga na mĩrimũ mĩingĩ ya njĩra ya mathugumo gũkĩra athuri. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga? Mũthenya wa rũciũ mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ Francis Mwangi magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group. Oh
gocai mwathani ta rugambirwa thimu yaku hihinya *860*278#. Kuku wakulishe mara 2 kwa siku. Hiyo mara 2 kwa siku itawasaidia asubuhi na jioni. Wakikula digestion will take place, na hiyo itapata wakati ya kutengeneza mayai itakuja wakati ambao iko sawa. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Nitwacokereria na tugithi na mbere na mohoro. Munini wa mwandiki munene wa kiama kia NAT Hesbon Otieno nĩorĩtie arutani mahĩmbĩrie mũbango wa ũrigiti wa SHA, akiuga ũrĩ na ũguni makĩria ma mũbango ũrĩa arutani marahũthagĩra hau kabere. Otieno augĩte mũbango-inĩ wa SHA arutani mabangĩirwo maũndũ na njĩra ĩrarũmbũiya mabataro mao mothe. Kama serikali inachukua pesa ya walimu, lazima nao walimu wapate quality services kutoka kwa serikali kupitia hiyo public officer medical scheme fund. Na hiyo ni jambo kama union we will always follow up leadership of our all the branches 110 Kenya mzima. Kukiwa na jambo lolote ambalo mnataka tujue ili tuweze kufuatilia, msisitasite, tupigieni simu. Our lines are open. Tuna ofisi ambayo tumefungua pale National Office ambayo inashughulikia hiyo mambo. Kila malalamishi tunapata, tunaongea moja kwa moja na Social Health Authority, na pia tunaongea moja kwa moja na Teacher Service Commission. Tukirora mwena wa gĩcũa-inĩ aikari itora ria Bungule Voi County-inĩ ya Taita Taveta rĩu marenda rũhonge rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka rweherie njogu iria iramagagia cikaro-inĩ ciao kuona nĩ icũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe o hamwe na gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ. Aikari aya marauga maraikara na hau kuona njogu ici iramatharĩkĩra mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ na matirethura ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu maroria thirikari ĩrĩhe arĩa matũngĩtio hathara nĩ nyamũ ici makĩria arĩa magurarĩte kana magakua. Kama kuna shida ya maji basi wachukue, nimewaambia tajuni nikamwambia wachukue tena magari yaweze kusafirisha maji huko, kwa sababu hao ni wanabiashara, hao ni wafugaji wenye uwezo mkubwa na wana pesa. Mbona wasiweze wanafanya biashara yao na huko wanataka kudhulumu mwananchi wa kawaida? Kwa hivyo kama kiongozi pia nakemea haya yote ambayo yametokea. Hatujakataa wageni, lakini kwa hali halisi siwezi kama kiongozi nikaana wananchi ambao wanastahili tuwatetee, basi mimea yao ambayo ingewasaidia kesho basi inaweza kuharibiwa. Basi tuna conflict ya human wildlife inazidi kuongezeka zaidi, na sisi kama viongozi tunakaa kando kando tukichungulia tuone kutatokea nini, tusije tukaharibu kura kesho ama tusije tukatengeneza kwingine kesho, lakini wananchi kwa ukweli wanaumia. Maana hata hivi sasa kutoka hapa paka kwenda shambani ubahatishe, maana hata sijui hawa ndugu zetu hawa walinzi wa wanyama sijui wanakaa wapi, maana hata makelele mchana wanapiga makelele. Ukiwaita utamaliza masaa 2 hajafika. Na ikiwa kama wamekuja kwa jirani ndio watafukuza, wewe utabaki hapo hapo. Unawaita hawakuji. Sasa imekuwa ni kero kwetu sisi wananchi wa Bungule. Na hata huyo kijana ambaye aliuliwa ameuliwa tu hapo karibu na shamba yangu. Na hivi vile naongea sahihi, hakika sisi tuko na uoga mkubwa sana. Na mahindi yangu yameisha na niko nyumbani sahihi, sijui niende wapi, sijui nifanye nini, chakula madukani imepanda. Tũrĩ kaunti-inĩ ya Taita Taveta atongoria nĩ makomithĩtie na njĩra nene njũragano iria yumĩria gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte mwena ũcio makĩria nũndũ wa watho ũrĩa weyumĩrie. Njikaikano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici igĩrĩ iria ciatumũkire mweri ũmwe mũhĩtũku icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 7 gũkinyĩria rĩu gatagatĩ kao arĩ mwana mũnini. Atongoria makiaria marĩ mwena wa Madogo maikĩtie ritana kũrĩ atongoria a ndũrĩrĩ ici oro hamwe na maabitha honge cia ũgitĩri gũtabania mĩario ya wĩiguano nĩguo gwĩthema na gĩtango gĩa thĩna ta ũyũ. Nasikia juzi hapa kama vile weuzungumza kuna jamii mbili ambazo kuwa wanazozana hapa na sababu hatujapata kuzijua. Mimi nataka kukemea
mambo hayo ambayo yanatokea ya watu kuvamiana na kuuana hapa sehemu hii ya Bura. Sehemu ile ya Galole tumeidhibiti kidogo na Garseni. Hapa Bura paka sasa kuna changamoto ya insecurity. Tunataka kukemea hayo mambo yasimame, na mimi nataka kuzungumza na mbunge wenu pia, nitamleta ili tutembelee, ili tulete jamii zote na wazee, tukae chini tujue shida iko wapi. Vita si vizuri, vita vina hasara sana. Na maajabu na ya kusikitisha ni kuwa Tana River hii kila watu akipigana huwa ni Muislamu kwa Muislamu. Ni aibu. Ndugu zangu wenye mnazozana, tafadhali na waomba mkae, muongeleshane kama ndugu, msameheane, muishi kwa amani. Hakuna jambo zuri kama amani. Viongozi, mashehe na mapasta wote waamuke, tushikamane, tuende tuingie katikati ya mandugu wawili ambayo wanazozana, sababu Mungu amejalia wakakuwa wafugaji. Ukame imetoka kwa Mwenyezi Mungu, mvua itatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vile jana wakati ya mvua chakula ya mifugo iko, walikuwa wanashirikiana, wanaishi pamoja. Wakati ya ukame pia wawe na nafasi ya kuweza kuishi pamoja. Kila mtu ndani ya Tana River kuna haki. Kila mtu akona haki kuishi na amani. Na mimi napenda niseme ya kwamba wale wazee wa jamii zingine ambao mko hapa, mujitokeze, muende mkae nao Waislamu ambao wanamalizana pale, muongeleshe watu, waweke silaha chini, wapite njia moja, ndiposa Mwenyezi Mungu pia atupe rahma zake, labda mvua itapatikana. Na tukimurika shigi uteti nene besha uteti gicigo-ini kia Mount Kenya ni cianjitie kuriribuka thiko nini ti thutha wa ithurano nini gutafanio kuria kaunti-ini ya Kirinyaga miahuiri nyitaga mbaru wa kiama Gachagua irathimana icoka. Kumana na uhoro uyu ndikugite na njikanirio ya miario gatagati ga seneta na gavana wa Kirinyaga, omwe agitetera mwahuria aranyita mbaru toria Boni Wathuku aratariria. Leo jikaikania miario gatagati ka ateti kaunti-ini ya Kirinyaga niyoete mwerekera ungi thutha wa seneta wa Kirinyaga Kamau Murago kunyororia miario ya gavana wa iguru ya kuga ati ndagenyita mbaru mutongoria wa kiama kia DCP. Riu ni urarikanire na UDA, ni urenda kuthi Jubilee, riu ni uraruma DCP. Na ngwire gavana, ithuĩ tu bandu ma Kirinyaga ni twakumenyire na Kenya ngima ni kumenyete. Utumagira ndu takaragita ka nyororo gakutheria mutitu katheria mutitu ri barabara ya thondekwo ri makigiriro ngari iguru niketha ati katika thukie barabara. Na rimwe na wasagana wa iguru ni ahithuritie ati ni akoretwo akiuo ni amwe athiriti ya Gachagua na ni arikitie gutwa itua riako ga kunyita mbaru mung'ethaniro. Kwa sababu wananiambia unasema hautaenda kwa Wamunyoro, nani alikuita? Unajuma wanakuambia sijui tuende, si ndio? Hata my own people, some people who are with me in my teams, wanaweza kuwa ndio wananiambia, na mimi ndio nikasema kwa roho safi niwaambie kama kiongozi wenu wa Kirinyaga, mimi na sina ubaya na sina chuki na sina matusi, mimi huko kwa Wamunyoro siendi. Ni miario rete yukitie wega ni seneta wa Kirinyaga Kamau Murago, na ule ugite ati ona gavana ndari mwite mwaho-ini wa mung'ethaniro, akiuga ati gavana ndakoragwo na murugamo wa kiuteti. Gavana wa iguru ngwenda kuga ndigiruga wenda roka wa Munyoro ndathi kuriga thi wa Gachagua na ndi kiui arenda kurira Jubilee. Koguo ri ni ta mundu ure wendaga muiritu no bandu abitukire ngeti-ini arenda gukira ndirica-ini tondu ni akiui Jubilee na DCP na Wiper no makoro makithondeka coalition. No ndingenda kwira gavana atiriri uguo ti gukuthiagwo, ungikenda kuthi mucii no amukirwo ri ndukambe kuruma mutumia ni undu uratwarwo ni muthuri. Njuge DCP gutiro turagwetagirira gavana uke na gutiro twagwetete ni undu mugikuga mathiaga ri mekariko na DCP irenda kubonokia bururi uyu. No riu gavana we ni uikeine ona ugiuka UDA uria wokire. No mwena-ini wake wa iguru akiuga ati gutire hindi angitikira aikari a Kirinyaga kuma thirikari-ini kuona ati Gachagua ndari na uge wothe wa kiuteti, kuona ati kambeni-ini cia mbere iria atongoragia ni mahotirwo na etereire undu ta uyu mwaka-ini wa 2027. National politics is not a joke. Sio mchezo. Sio mchezo wapata potea. Na ipitanishwi hivi kama moto ya sigara tu hata mwaki wake. Angalieni historia. Opposition wamekaa opposition miaka zaidi ya 20.
Kila mwaka walikuwa wanasema. Sasa mnataka muingie huko ndio mkue, hiyo ndio ikuwe korasi yenu. Ede nake Murago akiuga ati Gachagua nawe uri na uge na gukinyereria thiko cioke mwego gitwithania. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku ni ripoti iyo. Nao aikari na onjoria kuma itura ria Masenjeni kaunti-ini ya Kilifi ni maraka ya makiuga makoretwo magĩikara nduma-inĩ thutha wa thitima ciao kũra. Makiaria nja wa wabici cia kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power Malindi maugĩte biacara ciao nĩ ithararĩte kuma transformer yao yeherie, hamwe na mĩtũrĩre yao gũtharara wagi wa thitima oho nĩ ũcũngĩrĩirie harĩ kũhaguka kwa ũgitĩri. Mũrũgamĩrĩri wa wabici ya Kenya Power Malindi Silas Limo nĩ areganĩte na ũhoro ũyũ ati transformer iyo yoete mieri ĩrĩ, akiuga ukoretwo uri mweri ũmwe tu. Tumekuja hapa kama wakazi wa Masanjeni, tuko na tatizo kubwa la stima. Sasa hivi mwezi wa pili transformer yetu ilikuja ikaungua, ikachukuliwa, imepelekwa Malindi, tukaambiwa imeenda Mombasa, hatujapata habari. Kila time tukienda Malindi tunaambiwa kwamba transformer italetwa kesho, italetwa kesho kutwa. Eneo lile kubwa ni kuuza dukani, pia vile vile niko na biashara ya samaki, nyama na kadhalika. Sasa biashara kama hizo sasa hivi haziwezi kufanyika. Kwa kweli ni kwamba tumeng'ang'ana na kulalamika kwa muda mrefu, lakini hatujawahi kupata jawabu lolote la maana kutoka kwa afisi ya Kenya Power. Swala hili la stima kwa kweli limekuwa changamoto kwetu kama wakazi wa Masanjeni, kwa sababu biashara zikiwa zimelala, pia kuna masuala ya usalama. Security imekuwa ni shida, mifugo inaibwa, pia kuna kuwa na wizi tu ambao sasa umetutatiza kwa muda, kwa sababu ya kwa stima imepotea kwa muda sasa miezi miwili. Wengi wamefunga shule na wako nyumbani, lakini hakuna harakati yoyote ama hakuna mpangilio yoyote ya wanafunzi hawa kujiunga na shule na kufanya marudio kwa ajili ya mwaka ujao. Wanafunzi wengi wako mitaani, wengine wameanza kujiingiza katika vitu vibaya, miadarati imejaa kwa sababu wanakosa ile nafasi. Kama ni kwenda shule hakuna nguvu za umeme, kwa hivyo wanakosa ile hali ya kusoma. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkũmũka hanini twacokereria tũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, ndũgathiĩ haraya. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Hello? Hello? Abuhi wakwa. Ragia kama mogakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niko kagukwira. No bere diary. Togora brotisha fahari homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito. Tondu ne kwendekanaga handu. Eni, na niguo yaumire na ihenya. Tondu na twarekia kuri hari. Ndia nini rio na wiki ciganona. Sikaro de kurete gukora. Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000. Goko farade jaga mothiere kuhutha. Kwina mai thitima na mashukuru. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Ni uretha mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro na kĩrathi kĩa igũrũ, ũka Heritage Mabati Mills kũrĩa tũkwendagĩria mabati ma gũtũũra. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, Deca tiles na Euro tile, hamwe na turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara harĩ kũgita nyũmba yaku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Zuriland Investments Limited reunima kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 oha varavara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena Thitima Mae Neighbors varavara ni all weather na ni gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment ni 750,000 ukaigerera 150,000 balance ukaheo mieri itandatu. Nayo Macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis kanohura thimu namba 0768999333. Zuriland Investments Limited, Rio Land Clean Titles. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumarire murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini rio Kui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Na rĩu tukimurika kuria iharo-ini muhotani wa mbitika cia rigi ya mubira wa maguru ya Kireita Community Shield gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kuni kaunti-ini ya Nyandarua ndakwamba kumenyekana nginyagia riria ngucanio ya final iria irathararire ira igathakwo muthenya ungi uria ugubangwo. Ngucanio ino ndinarika thutha wa athaki a timu ya Ndaragwa Teachers kurega bao iria irafungirwo ni timu ya United FC toria Peter Mwangi aratariria. Muhotani wa mbitika iria iratanyitwo gutirihwo ira ndunamenyeka thutha wa ngucanio ya gwetha muhotani kwaga kurikirira. Ni thutha wa timu ya Ndaragwa Teachers kurega bao iraingĩrĩtio ni United FC iria marangethanagira nao ngucanio-ini ya final, undu uria uratumire ngucanio iyo itirio nginyagia muthenya ungi uria ukubangwo gwetha muhotani. Mubira umuthi nduma muru no ni kwagia na haha na haria kuringana na officiating koguo decision iria referee amekire diuma njega to mubira uma nja ekwageire gufuata decision ya lineman na nikio ona kiosi ciaumira ijoru rare ntunyitiriirwo tungiuga MC wa Kireita ni atunyitiriire tita yangi tuonaga acokaniria andu natithiria mbeu njithi titari andu ingi matiuriirie uguo tahindi wengi atwagia namba 2 na number 3 na number 4 na riu twi final-ini adia turenda kurora mushindi wa community league ino. Nayo ngucanio ya gwetha muhotani wa namba 3 na namba 4 timu ya Aberdare Hardnat irahotire Starehe FC na bao 4 kwa 1 cia kuhitukira mikwanja ya penalty thutha wa draw ya 1 kwa 1. Kuringana na tafariria mbitika ici itanya rirari kurehe andu ethi hamwe na kwariria njira itiganite cia kuhurana na unyui wa njohi utari na kihariro na uhuthiri wa dawa cia kurefia mwena uyu. Tukoretwo tukimariria uhoro wa kumenyerera miikarire yao, uhoro wa mirire miega, uhoro wa kumenyerera miturire yao na makiria muno tukamariria uhoro wa drug abuse. Anakea maumira wira moka guko uguo wika practice iheo iria turaheana umuthi ni nyingi muno. Turaheana uniform, turaheana boots na vile tunapeana cash reward. Ngiribota Inoro TV iharo-ini kuma Kireita Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.
Tukiuma Ndaragwa nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ hingũrĩte kĩharo gĩa Thigio kĩrĩa nĩ kĩharo kĩa mbere kĩerũ kũhingũrwo nĩ kaunti ĩno gũkũ iharo ingĩ ithathatũ igĩthiĩ na mbere gwakwo igĩtanywo kũhingũrwo na cianjie kũhũthĩka mwaka ũkĩte. Charles Gĩkuga Kariuki nĩ riboti ĩno. Gĩkĩ nĩkĩo kĩharo kĩa mbere gwakwo na kũrĩkio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa gavana Kimani Wamatangi. Andũ ethĩ kuma Ndeia rĩu makĩgĩa na kĩharo kĩao gĩa gũthakĩra mũbira wa magũrũ. Fesi ya mbere nĩ kwamba kũrĩkio ũguo tũrĩkĩtie, wĩri ya kerĩ nĩ gũka kĩndũ gĩtagwo athletic tracks ĩno ĩ haha ũguo, then nĩ tũgũcoka twake kĩndũ gĩtagwo spectator dais na changing rooms kũrĩa athaki marĩcenjagĩria. Kũringana na MCA wa wodi ya Ndeia Mũga wa Mbuyu, timu iria ithakaga kabira kuma wodi ĩno rĩu nĩ ihũthĩirio mũrigo wa kuoha ng'endo ndaya cia gwetha iharo cia gũthakĩra, na oho nĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya mathako Ndeia inengerwo kĩharo gĩkĩ nĩguo ĩkĩramatage. Ũrĩa tũbangĩte nĩ atĩ gĩtirĩkoragwo gĩkĩrĩhio, no nĩ gũgũkorwo na committee maalum. No nginya kũgĩa na committee maalum nĩgetha committee ĩyo kĩharo gĩkĩ tondũ nĩ kĩrĩthakagwo nĩ ciana cia cukuru, nĩ kĩrĩthakagwo nĩ secondary, nĩ kĩrĩthakagwo nĩ colleges, nĩ kĩrĩthakagwo rĩrĩa kwĩna inter games. Tũtingĩhota kuga atĩ o rĩrĩa mũndũ eyendera agoka akaingĩra kĩharo. No nginya hagĩe na mũbango nĩgetha rĩrĩa ũrenda kĩharo gĩgakorwo nakĩo nĩ kĩrendwo nĩ ũcio ũngĩ, ũkerwo kĩharo nĩ kĩhoetwo nĩ ũcio ũngĩ, nĩgetha hatikanakorwo andũ nĩ manjie kũhana ta mekũgucania kana nĩ mekũrũa. Iharo ingĩ iria irathiĩ na mbere na iria itanyĩtwo kũrĩka mwaka-inĩ ũkĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩharo gĩa Thika, gĩa Kaguĩ, Gĩthũngũri na gĩa Kanjerũ mwena wa Kabete. Koja gĩkĩ kĩa Ndeia ona twĩna Gĩthũngũri stadium ĩrĩa ĩrekĩrirwo perimeter na nĩ ĩrathondekwo phase 2 kwambĩrĩria mwaka ũyũ tũrambĩrĩria Januari ĩkĩambĩrĩria, na iwanja ingĩ mũgwanja twĩnacio thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kũhingũrwo gwa kĩharo gĩkĩ kũgemetio nĩ gũthakĩrwo mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Wamatangi Cup kũrĩa timu cia Gĩthũngũri senior na Butterfly kuma Ruiru marathakire mbĩtĩka cia kũiyũkia gĩkombe gĩkĩ. Gĩthũngũri senior ĩkĩhotana na kũinũkia gĩkombe na mbeca baribari ciringi 500,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkuga wa Kariuki. Hau mwiroreri nĩ tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ngaucokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na oho ngakwendithĩria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Kate Muthoni.